Mambura ma Madaraka marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kabĩrũ-inĩ Nyĩrĩ monire andũ ethĩ na akũrũ makĩyũmĩria kwa ũingĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi. Thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩ mũtumia ũmwe weyumĩririe na njĩra ya mwanya akuĩte cũcũ mũkũrũ na ng'ong'o akĩmũingĩria mambura-inĩ maya. Ndagĩka nini tu, ng'enda cia ũkinyanĩria ta Facebook ciatambagia mbica ĩno makĩmũgathĩrĩria na kũũrania we nũ. Etagwo Beatrice Nyagũthiĩ kana nyina wa Nyaga kuma itũra rĩa Solio Village 7 gĩcigo kĩa mbunge kĩa Laikipia East. Nĩ mũtumia ũtoretie ngoro cia andũ aingĩ na gĩkĩro gĩake gĩa tha. No hihi rĩ, we nũ? Reke tũmũmenye. Nyina wa Nyaga! Nyina wa Nyaga ndoka. Nyũmba yake yaya kuonania ũtũũro ũtarĩ wa igũrũ, no ngoro yake ĩiyũrĩtwo nĩ ũtonga wa gũteithĩrĩria arĩa akũrũ na mũno arĩa marĩ mbũtũ-inĩ ya Mau Mau. Ũtonga ũrĩa arauga agaire kuma kũrĩ nyina. Rĩrĩa maitũ arĩ muoyo atanakua, nĩ ndamũkorereire agĩteithania na atumia acio na athuri acio, magaceraga gũkũ mũciĩ, ngaiguaga makĩũrania ciũria, magacokanĩria, ngĩtuĩka interested. Na ona nĩ mbara ndambire kũhana ta ndagĩa, nĩ kũrigwo andũ aya nginya ona mũndũ auma kũrĩa auma, ndangĩgĩa na kahinda ga kwaranĩria na mũciari nĩ ũrĩa kũingĩhirwo rĩ, nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Kwa ihinda, Beatrice Nyagũthiĩ akoretwo agĩtungata gĩkundi kĩa Mau Mau. Wĩra aheirwo hĩndĩ ĩmwe wa kũmahũra mbica ciabatarĩkanaga gũthitanga mũkoroni na ciarĩ cionanie mĩnyamaro ĩrĩa magereire nĩ watũmire agĩe na wendo wa mwanya harĩ njamba ici iria rĩu irĩ ũkũrũ-inĩ wacio. Nĩ ta rĩu ũmwe nĩ warĩ na kĩrema ũkona nĩ atũkĩte na kũu kĩhinda kĩu, ĩ ta ũrĩa mũndũ atemagwo akĩgĩa mwana. Nĩ ndamũririe, ngĩmũria kĩrema gĩkĩ gĩothe rĩ, nĩkĩĩ gwathire? Akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ cuba ndekĩrirwo ĩkĩnjatũra. Na ngĩmũria ũgĩcoka ũgĩka atĩa? Akĩnjĩra ĩhĩ, tondũ gũtiarĩ na kũndũ twatwaragwo thibitarĩ, nĩ Ngai watũhonagia na nĩ gwakoragwo na rĩngĩ mĩtĩ ũgaitĩrĩrio ndawa ya mũtĩ ĩgeka atĩa, ĩkomia kĩronda kĩrĩkũ? Ũguo rĩu gĩtingĩhana ta kĩronda kĩarĩ gĩtume, nĩwona rĩu ndũĩ mũndũ atumwo kĩronda nĩ gĩcokanagĩrĩra, rĩu ũkona kĩronda kĩu bado nĩ kĩigĩte nĩ kĩroneka. Na ũguo rĩrĩa onire cũcũ mũkũrũ aremereirwo nĩ gũthiĩ hĩndĩ ya madaraka, ndarĩire marĩgu, akĩmũigĩrĩra ng'ong'o. Kwoguo ngĩoya ikinya rĩa gũkua mũtumia wakwa ndĩmũteithie nĩgetha gĩkeno gĩake gĩkinyanĩre tondũ wakĩrĩ mũthenya wao. Tũthiĩte ũguo nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, na we rĩ, mamu wanyu rĩ, ekũ? Ngamwĩra niĩ ndirĩ mamu wanyu, mami witũ nĩ akuire. Hihi nake akuire hĩndĩ ya mbara ta airĩtu akwa erĩ makuire? Rĩu arahe ũhoro ndĩmũkuĩte, ngamwĩra ĩhĩ, maitũ ũrĩa arakuire oro rĩu, no cũcũ witũ arĩ ho. E gũkũ? Ĩĩ nĩngwenda kũmuona. Ĩmwe kwa ĩmwe tũrerekera itũra rĩa Rabura mwena wa Mũiga Nyĩrĩ kwa mũtumia ti cũcũ Kagũre. Igeithania rĩao na Nyagũthiĩ rĩrakũhe mbica ya andũ mamatanĩtie ndũgũ kũna. Ũyũ nĩwe wakuĩtwo. Rĩu ndĩũkaga o mũthenya. Okorwo na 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 nĩndoka na gacũcũ kangĩ. Na mwĩra mũke mũrare. Mĩto yake mũthĩ ũcio warĩ gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ gũkũngũĩra kĩrĩa marũĩire mĩaka makĩria ya 50 mĩhĩtũku na kuona ũgemu wa igongona. Ngĩona ndege, ngĩona ngui, ngĩona thigari, ngĩona mũnene ũgwĩtwo ũrĩa na ndimũĩ, ũyũ ũgwĩtwo tiga Uhuru, ũyũ ũngĩ wambire gũka. Ĩĩ. Rĩu wega ũrĩa niĩ ndonire rĩ, niĩ gũtirĩ gũtirĩ rĩngĩ niĩ tondũ ndaciarirwo ndirĩ ndona mwaga ũcio. Kĩroto gĩake nĩ kĩngĩathinĩkanire kuona atĩ we ndarĩ na megutha ma kũingĩra kĩharo, no gĩkĩro kĩa ũrĩa rĩu aretaga cũcũ gake gĩa kũmũkua gĩgĩkinyanĩria mĩto yake. Kukue, kukue, ngũkue. Cũcũ ta tũinĩre karwĩmbo kau ga kukue, kukue, ngũkue. Tũinĩre cũcũ. Cũcũ Kagũre, mũtumia ũiyũrĩtwo nĩ matata, nĩ aratũtarĩria ũrĩa ekorire mũgongo-inĩ wa Nyagũthiĩ. Gagĩkoma ng'ong'o-ĩ, gakĩnyitĩra hau, ngamwĩra wĩi nĩ ngũgwa, anyambatĩria rĩ, ngaigua ta ngũgwa na gũkũ kĩongo. Akĩnjĩra rwendo kũrĩ rwendo rũkĩrĩte rũu. Gĩkĩro kĩa Nyagũthiĩ gĩgĩtũrute atĩa? Ũngĩkora ngwĩte-rĩ, ndũngĩnjoya? Ndingĩremwo nĩ gũthiĩ-rĩ, ndũngĩngua? Ndingĩremwo nĩ gwĩkundia tũĩ-rĩ, ndũngĩngundia? Ti-itherũ, kũgĩa rĩtwa rĩega gũkĩrĩte kwĩgwatĩra ũtonga wothe wa thĩ. Hatirĩ nganja Nyagũthiĩ egũikara ngoro-inĩ cia andũ a wendi mwega kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni. Kukuĩ, kukuĩ, kukuĩ.